wa muirore. Aya tugacoka muhera twambe tuthie riboti ningi. Aya githagathago kiria kigomeire mathomo thiini wa junior secondary na kuria arutwo aya mabatie ni guthomera no kirathie na mbere umuthi kiama kia arutani NAT ngwataniro-ini ya kiama kia arutani anene thukuru-ini cia muthingi KEPCHA ni magithirie kiene riendekithia ria kiama kia arutani ya thukuru cia secondary KUPPET aria marenda arutwo a grade ya 7 guthamirio thukuru-ini cia secondary toria mwandiki witu Ngina wa Wandurwa aratariria. Ngucanio gatagati ga ciama cia arutani ikonie no ufatie guthomithia na kuria arutwo thiini wa junior secondary mafatie guthomera no irethegea. Umuthi kiama kia arutani NAT gigitongorio ni mwandiki munene Collins Oyu gikioneka kwaga kuiguithaniria na murugamo wa kiama kia arutani a secondary KUPPET aria mendekithitie arutwo aya guthamirio thukuru-ini cia secondary. I have the mandate of teachers in this country who are members of KNUT, who are very loyal to decisions that are made out of proper consultations to say junior secondary schools should remain domiciled in primary schools. So whoever thinks otherwise, I think is taking this country back. Hindi ya gikaro na andiki a mohoro mwena wa Naivasha, NAT ngwataniro-ini na kiama kia arutani anene a thukuru cia muthingi maugite riendekithia ria KUPPET ritire na mithingi o yothe kuona ni kwari na ihinda riganu ria gucokaniriria mendekithia ma anyiti itemi mbere ya gukinyaniria itua ria arutwo a junior secondary guthie na mbere guthomera thukuru-ini cia muthingi. I don't think it is wise to talk about where junior secondary should be domiciled at this time. Let us not confuse this nation. Let us not confuse this sector. So anybody with information from a certain office alleging that there is confusion, they want them to create the notion of confusion which is not there. Oyu ona kuhanoro uguo agetekera ni gukoretwo na murito gukinyaniria githomo kia arutwo a grade ya 7 ari hamwe na unyihu wa arutani mafuku na kigina kia mahuthiro ma arutwo mathina maria augite thirikari ni ratangikira. What we want to request the government to do, and more so Teacher Service Commission, can you hasten the program of deploying primary school teachers who are qualified to teach junior secondary so that these learners can learn like the rest. Ciama ici cieri ni iteteire kamiti iria koretwo ikimurika mogaruruku sekta-ini ya githomo makiuga mugaru na uria kiama gia KUPPET kirendekithia kamiti no guteanirio o ni maranyita baru uruti wira wayo. We support the Presidential Working Party and their views. You know too well, much as I do, that the Presidential Working Party has not concluded their work. Can we give them time with the necessary support so that they come back and give us the final position that they have? Maya mokite riri kamiti ya kwandika wira arutani TSC yongereire ihinda kuri arutani aria marenda kwambatirio ngathi guthomithia thiini wa thukuru cia junior secondary guthie na mbere gwikihoya mihang'o ino riu igitanywo kuhingwo tariki 23 mweri uyu. Yes, so Handũ-inĩ ha Kameme TV gitagwo Ngina wa Wandurwa. Tugethi na mbere murimi umwe wa thamaki wa ndini ya Ngĩnda kaunti-ini ya Embu aratara hathara thutha wa thamaki ciake gukwira ndemu-ini yake kumana na wagi wa mai. Julius Kanambio augite thina uyu umanite na gutegwo na kuhingiririo kwa rũĩ rwa Nyanjara ni amemba a thikimu imwe ya urimi wa mai aria monerereirie mai ma rũĩ rũrũ migunda-ini yao niguo kugiririria ngũĩ cia mai kwihiriria. Munini wa county commissioner uria rugamirire gicigo giki niwe Jane Mashara ni athite uhuthiri wa mai rũĩ-ini rũrũ ubashirirwo niguo o mundu wothe akorwo akiona mai ma kuhuthira. Toria mwandiki witu kuma county-ini ya Embu Dennis Fundi aratariria. Julius Kanambio murimi wa thamaki muthemba wa trout kuma itura riria Kambevo wandira Ngĩnda andikithitie athara ya mwegano wa 90,000 thutha wa thamaki ciake 300 gukua ni undu wa gutura mai. Kanambio gatariria athara riria tungĩtionekanĩte thutha wa mai ma rũenji rwa Nyanjara maria tumagira kurima thamaki ciake kuvingwa muthenya mugima ni gikundi kia arimi aria nao matumagira mai ma rũĩ rũrũ kurima migunda yao.
mvurirwe thimu ni mundu wakwa wira ambira thamaki ni nguo inguo ndarece ni ciigana na mwira tamenya ciakuo niki ambira niwece already athiire kuona manje no ndonire manje manyiva na thamaki ciambirie kugirika athi kuona varia manje mari intake akora intake ni vinge manje matinjuka na guku turakinya guku ni tuni turave tukwa mare mari mambere thamaki ciengeire turagurire wari post fingerings cia inji ta 5 ni nguo athie na mbere na gutaria rini rita ria kairi gutungwa tharani arimi wacio kuona rita ria mbere ni watwikirwa kuvura ripoti session ria borithi ya Karau kuria matwikira gwitikaniria uria magatumagira mai ma rui rwa Nyanjara na wiganaririku undu uria kanyiririitiria kuthitanga igoti kamiti ya murandi wa mai ma mweri multi-purpose irrigation project ni undu nanga witikaniria uria mandikanirite na niguo mamurive thara iria mamutungitie rita riri twai na muvango na nikio ruro na turakirite ugu mai matirauraga na thamaki tirakuza turai muvango intake ya wegendage properly intake yenyewe no matigauke na uvoro wa kuvinga manje maria mathiite rwiri rwa Nyanjara matikavingiririe mipaipu ithatu yukite yathondekethwe wega ukagarunjire ringi maravingite ona ni tumire thamaki ikua igakorwo imvingurire itingikua na kuoguo andu ao waru matono ni mauka nitwaria nao na tusainanire document na mauga matikavinga manje mau ringi na mavinga ringi ndiwe urenga kanini mbisa niguo kurigiriria ngucanio ringi tumukani ndo unyiviru wa mai mwena riuyo gatagatiri ga Ekari Commissioner wa division ya Ngenda Njeni Masarani ugite gutiri mundu wa guonthe wina kivoto ya kuvingiriria mai monthe ma rui ni tondu ni kwiga uturo wa mwingi na nyamu gwatiri guko akiuga ni undu wa unyiviru wa mai nyonjiri gutiri mundu uvatie kurima namo njui ciothe irekererio mai gutikae mundu kuvingiriria mai niketha meikuruke andu mothe mone mai ma kunywa na niketha nginya indo iria ikoragwo rui ciura thamaki ona nyoka cione mai ma kunywa ni tondu ni turacibatara muthenya wa rucio na ni twavota kwaraniria na aikari a guku Kameme na tuiguanira ati kuma mothe ni megwitikiria mai manyururuke kianda na niketha tugitire mioyo ya andu kumana na kunywa mai ona indo icio cingi ciothe iria ibataraga mai kiumia kithiru avitha munene wa ruvonge rwa vuthiri wa mai gitaruri kia Mount Kenya na ngwataniro na mvonge cia ugitiri na wathani wa Matuura ni matwikira kuvecana mukana wa gwikia ngono mundu wa guonthe uria kagwatigana kirima na mai ma nyunji Vanduri va Kameme TV ni turariria Kameme gicigo ria mbunge kia Manyata kaunti ya Embu ni Embita Dennis Fundi Thegio muno makiria Dennis Fundi ni ripoti yo kuma kaunti-ini ya Embu na iyo niyo yatutirihira mohoro maito maria tugukuhariirie kwa ihinda riri tukiri na mangi maingi thiini wa mutamburuko wa mohoro ona ciehanda thaa 3 cia hwaini tugagikwendithiria wiroreri mwega thina mbere na kwirorera tafarira iria cikurumirira thiini wa ceceni ino wendete ya Kameme TV nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuma na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciko giana hwaini muhoreru.